Ici nicio mbathi iria irĩkĩtie gũthondekwo na mũthondekere wa mwanya mĩrango ĩrĩ o mwena gũteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya ũkuui kaunti-ini ya Nairobi na makiria kũrĩ andũ arĩa marĩ na mawathe, andũ arĩa akũrũ, o ũndũ ũmwe na atumia arĩa mohete nda, na o mbathi ĩrĩkuaga makiria ma andũ 60. So this is the quality of what we are seeing in Kenya. It has started. Hindi ya mihang'o ya kũrugũria mbathi ici 6 cia rũhonge rwa reri, rũhonge rwa ũtungata wa kaunti ya Nairobi NMS mahithũrĩtie atĩ thitinji ĩno ya Green Park ĩkambĩrĩria kũhũthĩka mũthia-inĩ wa mweri wa ĩna. Expect that those 3 terminuses will start operating very soon. I can be precise that it will not be before the end of April. It will be below April. Oho thitinji ĩno ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩka nĩ ngari ciothe cia ũkuui wa mũingĩ iria ihũthagĩra barabara ya Ngong, Lang'ata, Agwings, na gũtigũkorwo na kũndũ gwa kũiga ngari, ĩndĩ rũhonge rwa NMS rũrĩ mĩhang'o-inĩ ya gwaka kũndũ kũngĩ gwa kũiga ngari o ũndũ ũmwe na bodaboda. Has been able to construct the side part of terminus, Green Park terminus, and we feel that within the short time that still remains, we will be able to construct the workshop road. Kwa ihinda rĩrĩ, waki wa barabara irĩ gũkorwo ikĩgĩra rungu o ũndũ ũmwe na kũndũ gwa gũkĩrĩra barabara nĩ ũndũ wa mĩrigo na andũ arĩa marathiĩ na magũrũ no ũrathiĩ na mbere gũtigĩrĩra nĩ mahota gũtuĩkania gatagatĩ ga kaunti ya Nairobi. We will have an elaborate NMT system that will enable people to walk, and you have seen that being constructed. If you look at the area around Parliament Road, if you look at the area outside Green Park, we are strengthening elaborate footpaths to enable people to access various places using that mode of transport. Oho NMS nĩ yanĩrĩire kwambĩrĩrio gwa tabarĩra ya kũmomora mĩgĩka ya barabara 107 gũkũ magĩkĩra mĩtambo ya kĩrĩu ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria kwerekereria ngari barabara-inĩ. We have done elaborate infrastructural adjustments. If you leave Green Park now, you'll notice that the vehicles leaving Green Park have a dedicated lane going around along going around Kenyatta Avenue, and they will be going to their destinations through Ngong without interference. That will not then touch the other traffic. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.